Thirikari ithiete na mbere na kwiranira kurehe mogaruruku thiini wa ruhonge rwa kahua na njira ya kugacirithia mitaratara ngurani iria umithio wayo utanyitwo gukorwo ari ni kiguni kinene kuri arimi. Omwe wa mitaratara ino ni kugacirithio kuoria thogora ya kahua munada-ini wa kahua wa Nairobi uri tabanagio, na niguo ukinyanirio undu uyu ruhonge rwa NCE riu ruri na mubango wa kurehe mutambo mweru uria utaburikanite ta DSS uria urihuthikaga hari thogora ya kahua. Na riu bengi ya Cooperative ni hetwo uigirирiki wa kurehe mutambo uyu riri munada uyu wa NCE urehariria kwambiriria thogora ya kahua kugerera kambuni cia arimi iria ciirigite kuheo marua ma thogora ino. Munada uyu utanyitwo kurugurio kiumia giukite. Bengi ino ya Cooperative ikoretwo muhari-ini wa mbere kuhura njeki thothaiti cia kahua, gitumi kiayo kuheo mweke wa kugathika mutambo uyu. Ndumiriri-ini rierekereirio thutha wa mihango ya kugeria uria mutambo uyu urirutaga wira, mwandiki mukaru ministry-ini ya urimi Peter Kilomi augite ati kuingira kwa kambuni cia arimi thiini wa munada wa NCE ni ikinya rinene hari igeria ria thirikari kurehe mogaruruku ruhonge-ini ruru. Hamwe na uguo, thirikari iratanya ati gukinyiria mwaka wa 2024 muigana wa kahua kari arimi maragetha gatanyitwo gukinya tani 41,000 kuma tani 51,000. Thirikari itanyitwo gukinyaniria muoroto uyu na njira ya kuguithia garama ya urimi wa kahua, kwarahura uthuthuria wigie kahua na kwambiririo kwa bodi ya kahua bururi-ini, oro undu umwe na kurutithania wira na thirikari cia kaunti. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri.